igo kula kayotaririka aga ikoira age orea unyende toke minera manerutaga mondoka boinde ukale utwarane nie makano mari kiondo kimwe matiaga gukomorania doraga thimo-inĩ arĩa twekaga na tũmaica tũthaka cimbo andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa wahutagia gĩtibũbũ kahorera maya Ngai tukire mukwarĩrĩria ũkĩndigotari kwa ĩri nũkĩriganĩrwo nĩ niĩ andũ aya nderu na mĩbuto atumia tũrĩ roju mathano marĩ kĩondo kĩmwe matiaga gũkomorania ndoraga thimũ-inĩ ndona mbica ngamĩci marĩa twekaga na tũmaica tũthaka cimbo andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa wahutagia gĩtibũbũ kahorera maya Ngai kũhorera igũcoma naye mbaki tukaze kotingamae ya Ngai na mobali na Ngai pantarovu kama mama tubalanda kusukiza bila milango ya mbatu nikwela ya Ngai na cheli tukolilitama naye mbaki tukaze kotingamae ya Ngai na mobali na Ngai pantalomu kama mama tubalana kusukiza bila milango ya mbatu nikwela ya Ngai na cheli tukolilitama o gaida ya o na yembigombo ya bandate o ya gaida ya o ni balango ya mbubandate ae o gaida ya o na yembigombo ya bandate o ya gaida ya o ni balango ya mbubandate ae Higo shaba naye mbaki sukaze kotingamae ya Ngai na mobali na Ngai pantaromu kama mama tubalana kusukiza bila milango ya mbatu nikwela ya Ngai na cheli tukolilitama o gaida ya o na yembigombo ya bandate o ya gaida ya o lango ya mbubandate o gaida ya o na yembigombo ya bandate o ya gaida ya o ni balango ya mbubandate ae mobali na Ngai mama napika dala pondo
na pikoko Batenga ngai mama batikala na konyo Batango ngai mama batikala ni kombe Ngai daya Naye pikoko ya bandate ya ngai daya Ni balango ya bubandate ae Ngai daya Naye pikoko ya bandate ya ngai daya Ni balango ya bubandate ae Wanjiraga jokei Nona bisa nama dua Iria mana urona ona ike mwejaga Mondale komendo ryoke no samurudi Ole aga madari gonya masialema Tandi kwego mirai no koidoka dige idoka Yukudekere ikoni ambeke onaga Ona makane koina mamo mumujane Mata moru no manyo kake kwetegerie de candela no wanyenda ni ukangora kengo tekerie Tentere itwale angai no lidikane Twasetane na moguru tekiagane Yeneba Ipitego gotigerai no pisene ya Mombasa Igana wanage ilianga didikana Ondanya wage bikidiage kinamite Etwene ale tirendi go shokera Ipitego gotigerai no pisene ya Mombasa Igana wanage ilianga didikana Ondanya wage bikidiage kinamite Etwene ale tirendi go shokera Tandi kwego mirai no koidoka dige idoka Yukudekere ikoni ambeke onaga Ona mokane koina mamo mumunyane Mata moru no manyo kange kwetekerie
kurudia Netea kwa keruta niguo wendo Nianza kwa keigera ithanduku Reke nyambe ngwitikirie Reke nyambe ngwitikirie Keigera ithanduku Netea kwa keruta niguo wendo Reke nyambe ngwitikirie Reke nyambe ngwitikirie Mwendwa nĩngũkũria kĩũria nawe sitio njokerie tondũ ndikwenda kũhana tandũ turarĩa karimũ nĩũĩ niĩ nĩngwendete ndũkanjige na ciagago ndũkanjagagie ta maĩ irũtĩ-inĩ mwendwa wakwa Kuria kuria wendo Nyagotana na kuruta Kweno rikuta njira Igekarange na makwa Koro niende ithabu-ine Nekuruta nyumborera Iure gataro moiko Tugethe teigana rohe Mwendwa wakwa wanjiraga Matoini oyanga Ngai Wakwa ndithanie nanie Ngai akĩigua ihoya rĩaku Ngai akĩgwĩtĩkĩra Wendore nĩ ũkendonge Ngona wendo witũ Nĩmũnjuge mwendwa wakwa nĩmo Ekoina Kwerirwo mwene mwega Nagwo menyagwo na ngeto Koro nĩ ũnyendete Wenda tũmenyithia ciani Tunacio rũtirĩ banga Na tũheo kĩrathimo Magetha maendo witũ Magethe mwendwa wakwa
nĩma gũtale ũndũ nĩoĩ engerera mũno twarĩtwa wũi-nĩ andũ a gĩcagi mũngĩaga cumbĩ no mũrĩkarĩ cumbĩ mũtirĩ kwaiguĩte ningĩ Abidjan ikũndũ kũnene ĩrĩ o gũkũ Afrika hapa karibu tigakorera citi ndũgatũmbecendeirĩre kĩrĩa ngwenda nĩ ũmenyerere ciana o hamwe nawe mwene mĩtugo mĩega ĩyo nĩyo njĩra ya mũtumia caniĩ ningĩ Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩ o gũkũ Afrika igũco Sendo yaku na ya twana twakwa ndĩciĩkĩraga mũhuko kĩwĩra-inĩ nĩ gwatha komicini ngamĩroranga na hwaĩ-inĩ ndĩmĩikagia mĩtwe-inĩ tũnyiagie hwaĩ amwe ningĩ Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩ o gũkũ Afrika nĩma gĩkĩrĩte ti-itherũ nĩkĩaremire Musa Gĩkũyũ nake gĩtirĩ agetũtigaire ĩndĩ gĩakuithirie mũthuri bunda mataro manyu ndaiganie ndikũmenda mũraigua ũiru nĩkĩ mũkaigua ũru matona na mwendwa wakwa naĩ twendana na citi twaraga mũndũ mũkaigua gwa mũraigua no ndingĩmũtiga ndingĩtĩkĩra ũnaga thimũ na nduge rĩtwa rĩaku gakĩra wĩtagwo Samaria mwema gakĩra ũcio nĩ mũkora tigana nake menyaga kĩoanĩko ũyũ nĩ akarĩina mũraigua ũiru nĩkĩ mũkaigua ũru matona na mwendwa wakwa naĩ twendana na citi twaraga mũndũ mũkaigua gwa mũraigua no ndingĩmũtiga nĩma
mwendo anegedire wendo wake na ture Singapore matigio mawendo Mukwaria muthenya no tuku mugakome Muraigwa woirunĩti Mũkaigua ũru matwana na mwendwa wakwa Naĩ twendana na citi ndwaraga mũndũ Mũkaigua gwa mũraigwa no ndingĩmũtiga Nduteire wendo wake wothe thito Akĩnjĩra ndigayagĩre ũrĩa nĩ kwenda Nĩage iwage na ngomagĩre wendo Ngai wikio gĩtigithũkania nake Mũraigwa woirutĩti Mũkaigua ũru matwana na mwendwa wakwa Naĩ twendana na citi twaraga mũndũ Mũkũigua gwa mũraigwa no ndigĩmũtiga mbere ndakuona wenda ndakwendire muno nayo kinyonia na ciko nĩ ũnyenda igithĩo kĩrĩitũ keumba rũa rwa ng'ondu Ngai nĩ magania ingũrire maitho Ndĩkũna mũno nĩ ũĩ nĩ indawa ndeagĩro Kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga Makĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ Ũrĩa kĩwendete ta macono yembe Nĩma Hĩndĩ ĩrĩa ũkũnyua mũcuba ũgĩthekaga na arũme nacio ciana cigwatũwe no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ njereri Wathiĩ ũrĩagĩrwo thĩno nawe terere kũrĩa Ndĩkũna mũno nĩ ũĩ nĩ indawa ndeagĩro Kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga Makĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ Ũrĩa kĩwendete ta macono yembe Hĩndĩ ĩrĩa ũkũnyua mũcuba ũgĩthekaga na arũme nacio ciana cigwatũwe no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ njereri Wathiĩ ũrĩagĩrwo thĩno nawe terere kũrĩa Ndĩkũna mũno nĩ ũĩ nĩ indawa ndeagĩro Kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga Makĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ Ũrĩa kĩwendete ta macono yembe Ndagukire no thithi Kariuko nyingĩ kama umero nĩ iraga ndũkeame Oiga gatirĩ mwĩri kamũingĩko yaga ndĩrĩ Yero nĩ wĩkwa no menye nĩ wĩibũkaga kĩambio Ndĩkũna mũno nĩ ũĩ nĩ indawa ndeagĩro Kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga Makĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ Ũrĩa kĩwendete ta macono yembe Worship. Mamo beke kuririkanie utheke wenda kũgwagwo Mũthoni wa ndagwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe Mamo beke kuririkanie utheke wenda kũgwagwo Mũthoni wa ndagwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe Utugi wale
kandasi ya tene sinaga mbele na kuna utugi wale munene wanyakenywa na iretwe na kandasi ya tene sinaga mbele na kuna akinyi na meli mama keminyi geko igerero gwire no senyo nidizoe mugate wa kuona akinyi na meli mama odonia ni wangekide niteregete kuona Tagonya odora kuagona nyambikwa odoria ni ndege gide na teregete kuona Luyanwa tagonya odora kuagona nyambikwa Mamombe wito adiso dume anene Ikenda nejige kuere na ngoro Mamombe wito adiso dume anere Ikenda nejige kuere na ngoro Shomo Yes. Santi. Thank you. Geide masabiki kadi mo geide. Oh. Inyothe muranjirorera o haria mundu ari ndamugeithia muno. Ndamugeithia muno. Na ndakena muno ni gukorwo ndi guku. Karibu sana. Santi. Badi no yaku ri. Ndona wina muhuri wa gita. Na wina muhuri wa keyboard. Ndio kana no gukima introduce tukimamenye. No mundu no yari. Kama tayari yake. Tamina muhuri wa gita. Mwiroreri wa rucini kwa maritwa ni Karanja wa Gaitho. Ni ndi muhuri wa gita. Thank you. Mwiroreri wa rucini wa muthi ni Tosega wa Kinanda. Na ndakena ndo gukorwo ndi guku. Thank you. Karibuni sana. Kate. Badi no yaku ri. Yambiririe ri. Twambirie tene twinangite. Nimuthiangite. Ni twinite kundu kuingi muno. Na niki gako inspire kwambia bandi. Ukiraga kuinaga wii. Riu ni ndungikina winyite to no nginya ukorwo na aria marakuhurira. Ni huragira gita. Okay. Ni nyonaga atiriri. Ukihurirwo gita ta rwimbo rukorwo na cama. Tondu ni urahota kumu. Na no wega gukorwo mwi kindu kimwe muri hamwe tondu ni mukuranagia na ni mugiaga na ideas ngurani. Koguo ri tukinyitana uguo ri twanyitanire nigetha tukuranie na yani tuthereme na tukure muri hamwe. Turi hamwe. Ni munyure ko wendete muno wa mugithi ugukenagia na wendete nyimbo ciake ona ukorwo no aingi. Ni ekenjuge aini aria nyendete ri ni Lady Wanja, Queen Jane na Princess Agi. Okay. Na Dr. Michuki aini acio ana ndimendete muno. No mainaga na bandi. Ona mari na bandi. Na ngwiciria nio mani inspire gukorwo ndi haha. Okay. Thegio muno murori wa Nice TV na turagithie na mbere na gukeigwa mwago guku kwa Nice TV na tukiri na Kate Bobo and the band na nio makiri haha nigetha magithie na mbere na gugituinira na magithie na mbere na gutucanjamura na muno makiria angikorwo wina rwimbo ruothe ungikienda makorwo maikuinira no wega utandikira kure muno wa Facebook mona wa Nice TV KE mucie wa gikeno na reka nyambe thome imwe cia ndumiriri ciaku tu ni undu wa Mathaminga Steve geitheka muno makiria Pastor Paul wa Free Area Ramse Muhia Mama Sylvia wa Mwikio nawe ni da kuona ugakinjira uri mitambo-ini muno makiria na ngithi kuria mwena wa Facebook ni kuangiri Kanyambu yule Mresh gakinjira kwagirire ni gatho John wa kiria-ini Stanley Gatheru Grace Nyambu Donhome wakinjira mutiri muragiukira ni gatho muno makiria
na MC Muhia wa Kandara we kuria Kandara town ndakuona ka Njoro pianist ugakinjira tuned in na ugakinjira nawe ni ukoragwo wika live performance na ugakinyandikira namba yaku ya thimu hau ningukorwo ngigwetha na ni ngatho cia mwanya muno makiria Kate tucoka rwimbo-ini nigetha tuthi na mbere na kuina uguo tuthi uguo turikiririe sawa kabisa. Ithe wake njĩraga njũke nĩguo ũnjĩke aibu kũnuma mbere yothe ũngĩ ũkĩnyonagia matharau ũkĩndoraga manyira ta ikũmĩrĩ tarĩ mbembe gũtirĩ ũndũ nĩngwĩthiĩra ningĩ niĩ ndĩ mwĩtũkĩri ndokorwo nĩndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩtũkĩri naya Manumbe mono ũkĩnĩoca kĩndũ nyenda kiugaga mĩica-inĩ maku gũtirĩ andũ njũkagĩra ona mũtũrĩre waku gũtirĩ andũ njũkagĩra gũtirĩ ũndũ nĩ waganirwo ningĩ niĩ ndĩ mwĩtũkĩri ndokorwo nĩndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩtũkĩri haya ũkonenda wandiga Faransa itabũrĩa thĩna tondũ twendanĩirio Kenya na tũtiganĩrwo Kenya ningĩ gũkũ tiroraya atĩ kwenda njarie gĩthũngũ ngũthiĩ ngarora nini njarie gĩkũyũ nyone ũngĩ ndokorwo nĩndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩtũkĩri ithe wa twana twakwa we wanyendire itarĩ ndundurĩtiotaga kĩtwaranie mbio rĩrĩa tũkenete tondũ kwaria niĩ no kuo kwendana ririkana nĩ wendo watwanirie wendo nĩguo watũtuire kĩndũ kĩmwe nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo ngĩtũma tũnyararane rĩu we muoyo niĩ ndirĩ wandigwa nĩkĩo ngenaga mũno na ngaiganĩra wathiĩ thabarĩ kũnene ndimakaga wendo waku igagĩra na kuburi ririkana nĩ wendo watwanirie wendo nĩguo watũtuire kĩndũ kĩmwe nĩtũgemie kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo ngĩtũma tũnyararane nĩma twandutire kũrĩa aciari akwa na hinya twendanire nginya ngĩkũrũmĩrĩra niwanjĩo ngirindo cekua niĩ na nokĩo ũiguaga ngĩtanio nawe ririkana nĩ wendo watwanirie wendo nĩguo watũtuire kĩndũ kĩmwe nĩtũgenie kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo ngĩtũma tũnyararane
ngerie ngatho muno tondũ airĩtu akwa ndwawĩitangire na niĩ wanake waku ndiawĩitangire kuma nogo cigĩcokerere Ngai ririkana nĩ wendo watwanirie wendo nĩguo watũtuire kĩndũ kĩmwe nĩtũgenie kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo ngĩtũma tũnyaranane twandutire kũrĩa ciaria kwa na hinya twendanire nginya ngĩkũrũmĩrĩra niĩ njĩo kĩrĩndo ngĩkua niĩ na nokĩo wĩiguaga ngĩtanio nawe ririkana nĩ wendo watwanirie wendo nĩguo watũtuire kĩndũ kĩmwe nĩtũgenie kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo ngĩtũma tũnyaranane reke nyambe ngũcokerie ngatho mũno tondũ airĩtu akwa ndwawĩitangire na niĩ wanake waku ndiawĩitangire kuma nogo cigĩcokerere Ngai ririkana nĩ wendo watwanirie wendo nĩguo watũtuire kĩndũ kĩmwe nĩtũgenie kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo ngĩtũma tũnyara nĩma kunyararana Igo shomo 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 Sonaneira kuria ndarutaga wĩra niĩ mbũmbũ ndainaga madokarĩra ririkana wokaga hakuhĩ na niĩ mwendo wako ũgetirania na speakers mwendo wako ũgetirania na speakers maya Siteji wakago ngatunia maru gazonoka gona taumwo nĩ ngũma ndakurora maendi ũkarĩra niĩ ngaigua tha ona niĩ ngĩcama ithori niĩ ngaigua tha ona niĩ ngĩcama ithori kota ngĩona maithori marĩa ndĩraga ndigwa nĩ tha ona ngĩgirĩka ngoro wanyonagia wendo nĩkĩo kĩmenyaga mũthenya ũmwe nĩ ũkandirika Joseki mũthenya ũmwe nĩ ũkandirika Kairĩthia nĩ manene marĩa we wanjĩragĩra ndagwĩtĩkia tondũ niĩ nĩ ndakwendete wathire atĩa mwendo ũyũ ũkĩgũagũa ũĩ wendo ndũringa gwĩtherũ citi ũĩ wendo ndũringa gwĩtherũ citi nĩma kota ngĩona maithori marĩa ndĩraga ndigwa nĩ tha wona ngĩgirĩka ngoro wanyonagia wendo nĩkĩo kĩmenyaga mũthenya ũmwe nĩ ũkandirika Joseki mũthenya ũmwe nĩ ũkandirika Kairĩthia nĩma Ndĩbicenge mwenda mana mweregi kĩama gĩkĩ ndamũtũma mũkinyĩrie ũrĩa Jose akĩnjogothaga nĩkĩa kĩmenyaga ndatuĩte itũ tũtũrania kĩmenyaga ndatuĩte itũ tũtũranie kota ngĩona maithori marĩa ndĩraga
Nĩngũndĩtha ona ngĩgirĩka ngoro wanyonagia wendo nĩkĩo ngĩmenyaga mũthenya ũmwe nĩũkandirika Joseph mũthenya ũmwe nĩũkandirika kaĩ Majerire nĩũroka Juma ndikuoneka mũgeithia athamire mwendwa wakwa ũkũkaga thikũ ithatũ na ndũkinye kaĩ ũkaga na magũrũ mwendwa wakwa nĩma mwendwa mani nĩ ndarega na ndikwenda thi mwendwa na ndũkeũgũre gũthiĩ kwage kũrĩrwo mũhuko ta njũgũ ndikwenda karũra mbaũ wendo waku nĩndaigania kũigania maya Ngai mũthĩ ũrĩa mũgĩte nĩũroka gũterere gĩthambo wana hamu nĩwe Thewacirũ wamwĩrĩte ndikaume mũciĩ gũterere iwa rĩgĩthũa mũnyendi na ndikuone mwendwa mani nĩ ndarega na ndikwenda thi mwendwa na ndũkeũgũre gũthiĩ kwage kũrĩrwo mũhuko ta njũgũ ndikwenda karũra mbaũ wendo waku nĩndaigania nĩma Wadire ndura karimũ nĩkĩmwendwa ũnjigaga ta maĩ nĩkĩ mĩrũtũ-inĩ mwendwa kanĩra ndinde mũciĩ gũtereire hĩndĩ ĩyo mwendwa ngĩmũthiĩte kũrĩa maica mwendwa mani nĩ ndarega na ndikwenda mũthĩma ũkĩũgũre gũthiĩ kwage kũrĩrwo nĩma kũigania igua wega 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 iwe mwendwa waire wendo ũkĩnjĩra teire ũnyendete nĩkwendete nawe ndũmenyaga nĩkĩo ndingĩkoma itakuonete kaĩ mwendwa ndarindagwo nĩ tha hĩndĩ ĩrĩa ũkuona ngĩita maithori hĩndĩ ĩrĩa ũkuona ngĩita maithori nĩma kĩambĩrĩria wanyonagia wendo ũkanjĩra ndĩ waku wa maica wanjĩraga ũmũ nĩkwendete gĩcũhĩ ngĩkĩraga thabu gĩcũhĩ ngĩkĩraga thabu nĩkwendete nowe ndũmenyaga nĩkĩo ndingĩkoma itakuonete kaĩ mwendwa ndarindagwo nĩ tha hĩndĩ ĩrĩa ũkuona ngĩita maithori hĩndĩ ĩrĩa ũkuona ngĩita maithori
Ndathire kwa njũgũmendie gĩko ciaku nacio nĩiranyonia rũrigi njetereire mũkwa rũrigi njetereirie mũkwa nĩkwendete no we ndũmenyaga nĩkĩo ndingĩka maita kuonete kaĩ kwendwo tandingagwo nĩ tha Ndĩrĩakwa na ngĩita maithari Ndĩrĩakwa na ngĩita maithari Ndĩma Igwe shama Ndeire njugaga atĩ ũrĩ mũrata wakwa ngũna Ithuĩ tũire ũndĩagĩra mũhuko ũtanjũgũkanaga Ithe nĩ ũrata ũrĩa wa ngũkũ na rĩgĩ Nyũragia ngũkũ rĩthiĩ rĩhurie njui Mũtumia ũyũ njugaga nĩ mũrata wakwa ngũna Ndĩmũheaga ndini cia mũciĩ wakwa Ithe nĩ mũiru wakwa Nĩndunyire mũthuri na ndimenyaga Ithe nĩ iti na rũa rwa mbũri Ĩno nĩ iti maya Gũkaga gwakwa gũkomba mbeca cia kũrĩhĩra ciana bithi Nĩokeno ndũkarĩe tondũ wĩ mũrata wakwa Ndĩkarangaga na makwa wũita ngũrwe Ithuĩ ndĩagĩra mũhuko ta mbia Mũtumia ũyũ njugaga nĩ mũrata wakwa ngũna Ndĩmũheaga ndini cia mũciĩ wakwa Ithe nĩ mũiru wakwa Nĩandunyire mũthuri na ndimenyaga Ithe nĩ iti na rũa rwa mbũri Tigane Jaki Wangui wa mũthuri Unesi wa itherero Mananjĩrire ndĩmũmekere kĩihũ ici ndingĩkamenya Manatemanirio twarĩtwo kanitha Hĩndĩ ĩyo enetio gũthiĩtwo semina Mũtumia ũyũ njugaga nĩ mũrata wakwa ngũna Ndĩmũheaga ndini cia mũciĩ wakwa Ithe nĩ mũiru wakwa Nĩandunyire mũthuri na ndimenyaga Ithe nĩ iti na rũa rwa mbũri Mipango yaku ndapangũrania yothe Raku gũkũ wakwa rũtingĩnja Igwe wega Yes Naramakia tondũ kaĩ ndũragĩthiginai nĩkĩ Nĩkũmenyera kũina Wĩna mĩaka igana ũnjĩre wĩna mĩaka igana kuma Ũini-inĩ Ndĩagĩte mĩaka 10 Right nĩ ngatho mũno mũrori wa Nice TV na tũragĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra mwago kuma kũrĩ Kate Bobo and the band makĩrĩ gũkũ na Kate nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na ngwenda twambĩrĩrie na mũndũ wa piano tũthiĩ ũguo tugĩte ũhoro no wĩthia andũ erĩ kana atatũ tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie ngwenda kũgeithia mam na dad Aria kare sawa
Nĩngwenda kũgeithia my mom na dad me mũciĩ mwena wake no sister ciakwa na brother na mafansi aitũ othe na nĩngwenda kũgeithia my friend tũkire nake to Njoki asalimike sana. Asante. Odagita. Nĩngwenda kũgeithia family yakwa Mary na Jose. Jose ngeithia aciari akwa me gĩcagi mwena wa Rift Valley maĩ mahiũ. Kuma hau ndingĩriganĩrwo nĩ brother ciakwa ciothe na Ndirango wa Nyahururu arĩa tũhũraga nao inanda, Thambĩri wa Mamu, Njoki, Kanyambu wa Gatanga. Thank you. Kate. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie no wambe ũgĩtwĩra kũrĩa ũkĩinaga na hihi nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũngĩkenda gũkĩmũta rĩ no hiane namba yaku ya thimũ na social media. Rĩu ithuĩ rĩ tũinaga kũrĩa twetwo mũndũ ũngĩkorwo na kĩrabu gĩake birthday ũthoni kũu guothe nĩ tũinaga koguo tũtirĩ handũ specific tũraina for now but ũngĩkorwo na kĩrabu gĩaku no ũtwĩte tũkũinagĩre nĩ tũinaga wega na namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 643 766. Cokera rĩngĩ 0722 643 766. Ũngĩenda Kate Bobo na the band makoinagire kana ukorwo na ũthoni ukorwo na kaũhiki ukorwo na anything occasion yo yothe gutiri kundu tutainaga tuti kundu mutainaga kura Facebook megũgũkinyĩra atĩ Facebook njĩtagwo Kate Bobo YouTube njĩtagwo Kate Bobo ndina nyimbo ciakwa YouTube aya wena cio ndina nyimbo ciakwa nekwerirwo wa mwene ni umwe gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩrĩndĩ ngwanĩrĩra mwendwa wakwa ngũmenyithie nĩ ngwendete na gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũngĩtũma tũtigane twaithanĩtio nĩ wendo tũtũranie twina wendo na he rwĩmbo twainĩte na airĩtu twarĩ atano rĩu nĩruo rũtũmaga tũmenyeke mũno rwĩmbo rwetagwo irigũ nĩ twainĩte marigũ rĩu ngũina kabati karĩa niĩ ndainire nĩ Kate Bobo nyendaga kĩrigũ gĩkue gĩtuku ndarĩa kĩmwe ngaigua ta ingĩtahĩka ingĩrĩa kĩmwe ngaikara mĩeri tatũ itarĩ ndaroma kĩngĩ nĩ ũndũ wa ngoro kũigua kĩnyiria karwĩmbo kau nĩ gatũmaga tũmenyeke mũno gatũmaga tũmenyeke mũno tũinĩte na ngatha ciĩho nyendete mũno Mary Nyangabe Shirobogos na Mary Maria na Ndindĩko mageithĩke harĩa marĩ kwanja Shirobogos rĩ na mũgeithie nĩ mũrata waku ona nĩ kairĩtu nyendete mũno wĩna nyĩmbo cigana so far ndina nyimbo nyingĩ mũno mũno tondu ona ndambĩtie na gospel ate gospel yes ukigwa ndirĩ ndagwa kuti kũgwa tondu ũini ũheanagwo nĩ Ngai ciugo icio gũcinyitithania to ũguo nĩ Ngai ũheanaga iheo koguo gũtirĩ ũini mũru tiga nĩ andũ makĩrigwo rĩ ũini nĩ ũini gospel nĩ ũngĩahutia kamwe haya Yusufu nĩonire kĩoneki gĩa ũthamaki na eraria nyina makĩmũiguĩra ũiru makĩmwendia Misiri morage kĩoneki gĩake no ndateire mwĩhoko no akĩnyitĩrĩire nyitĩrĩra kĩoneki kĩrĩa we ũrĩ nakĩo wĩhumbĩte nguo yaku ya mahoya maũndũ marĩa mothe ũrĩoyaga mahinge wetĩkia Mwathani nĩegũthondeka njĩra andũ manyitĩrĩre kĩoneki na mandĩke na ndĩmwanene nĩgĩgakinyanĩra nĩ ngatho mũno Kate na mathaa maitũ nĩ mathiru mũno ugĩra andũ aku ũhoro rĩu nguga nĩ ndakena mũno andũ a Nice TV nĩ ũndũ wa gũtũhe show ĩno mũrathimwo mũno nĩ Ngai na Nice TV ĩtũre na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũranjĩrorera na mũndũ wothe ũnyendete macambĩki makwa othe tucemanie kuria tuinaga nĩ twĩkĩraga kuria tũraina thĩinĩ wa Facebook koguo ũngĩthi Facebook yakwa nĩ ũkũmenyera kuria ndĩraina weekend koguo uthi hau Facebook-inĩ ucoke uthi hau YouTube please uni subscribe uinye hau mere me subscribe uinye hau tu ona hatirĩ hagio no kũhihinya tu
na nĩ ũgũkorwo ni promotete mũno nake Ngai nĩ agũkũrathima. Oiga YouTube nĩ Kate Bobo. Kate Bobo. Ũguo tu. Facebook nĩ Kate Bobo. Kila mahali nginya TikTok ndĩtagwo Kate Bobo. Okay. Tulikanie namba yako ya thimũ turikie. Namba yako ya thimũ nĩ 0722 643 766. Tafadhali ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna kirabu kĩngĩ-inĩ ũngĩkorwo no thoni birthday twĩtĩre wĩra na nĩtũgũkena. Ũguo tũrĩ twĩ bandi tũkorwo twĩ bandi na nĩtũkorwo nginya na mũndũ wa ndarama. Aya nĩ kũrĩ ndarama? Nĩtũkorwo na drummies tũkorwo tũrĩana. Na he mũndũ ũrauga etagwo Jennifer arauga athakĩrwo wendo wa Mathare. Tũkũrĩkia nĩtũkũrĩkia na ruo nĩũkũmũhutĩria. Nĩ karo gaturu nĩ mboru gũtirĩ ngwĩciria nĩ ngoretwo ndĩ busy hanini no nĩ nda promise next time no nginya ngarũhutia. Aya tikĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu rĩ nĩtũrĩkĩrĩrie no ũkĩrĩkĩrĩrie na gospel rĩ nĩ wega tondũ kũrĩ na show ĩroka ya kĩgoco rĩ nĩgetha tũtige twamatherithiria studio. Nĩ sasa nĩ ngatho mũno mũrori wa Nice TV tucemanie mũthenya wa Monday kana mũthenya wa Jumatatũ oro gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nice TV nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya irera gĩa na wikendi njega na handũ-inĩ ha gĩtonga wa Wambui na andũ arĩa othe makinyanĩria tabarĩra ya ũmũthĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria gĩa na wikendi njega na we ũrĩ mũndũ wa bata Kate. Tiga wale mwena wako kĩndũ ĩlenda Nucia ngoro yakwa ĩcingĩahotire Tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ Mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega Igũrũ nĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũrĩri. Hallelujah. Ndiye ngoro yakwa na ũhũri njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage Wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũrĩri. Ndiye ngoro yakwa na ũhũri njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũrĩri.
hĩndĩ ya Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate. Ice TV mũciĩ wa gĩkeno. Na tatwire horo wa niki gya ku inspire kina rwimbo ru rwimbo ru yeah ndio ndio wa kuhara okay ne besa cia nyihanyiha ani ndio ndio wa koroni yes kaigwa mhuko ndwikiru nya fair yeah no riwe yeah ukaina ati wina cio no kiri yeah mwere nĩ kĩndũ kĩa bata na kĩheo kuma kũrĩ Ngai na nĩ kĩbatie kũmenyererwo mahinda-inĩ me mothe na nĩkĩo niĩ Dr. Charity ndoka nĩgetha tũnyitanagĩre nawe o mũthenya kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thinacara nginya thaa 1 ya hwaĩ-inĩ ngĩkũrehera mandagĩtarĩ ma mĩrimũ ĩtiganĩte marĩa megatũ nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmenya kĩhumo kana gĩtũmi kĩa mĩrimũ na ũrĩa ũngĩthema na mĩrimũ ĩyo na ũrĩa ĩngĩthondekwo. Nyitanagĩra nani gũkũ kwa Nice TV mũciĩ wa gĩkeno. Ini utangikite no keyuria kuria ungigura computer itangiguconora riu horera ni tondu JC Technologies mena anja yaku. JC Technologies aya ni endia nguthi a laptops, desktop, servers na computer accessories ta hard disk, SSD,